Hi, nĩ harĩ mũcere ndugaga ũgakorwo wĩ brown na mũcere mwenyewe ngĩgũra ũkoragwo wĩ mwerũ kana ũkoragwo wĩ white no ndaũruga ũgakorwo wĩ brown. Na nĩguo ndĩrenda gũkuonia ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo ndĩraruga chicken curry, na rĩrĩa ndĩraruga chicken curry nyendaga ngarĩa na mũcere ũcio wa kĩ? Wa brown. Rĩu rĩ, hũthagĩra o gĩtũngũrũ na maguta o ũguo tu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ njĩkĩraga thĩinĩ wa mũcere ũcio, no reke nguonie. The onion must turn golden brown. Make sure you don't burn it. So my onion is ready. Rĩu nĩ gwĩkĩra maĩ. Tũĩ tũnini. There is nothing else I've put in here, by the way. This is just the onion. Oh, ndĩna rangi wakwa tũtũ nĩ tũkombe tũ. Makes me wanna take a back road. It's a party, got this. Mũcere nĩ brown nĩ ũndũ wa gĩtũngũrũ tu na chicken curry. Ah, I'm already salivating. Mm. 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 Wow.